Naikaria muthenya umwe agioka agikara thia very sober muno na kijira Faiza he kaundu ndakira ndeciria ngimwira niki kirakugia kijaru ndona we handu aguikara nawe kabangurite ng'ombe wana ndaka mairia ngendia yemia oyo ni thumu ngendia no ndiona ta hena mwa ogo nikiretie nikoretwo na tomo era ng'ombe ina iria na yambe akendia thumu no ni ndire na ugure ku andu akuikio kaba ng'ombe Ora me karuta thumu ndire magaikania thiko ici ri ni akuikie akohure umuhe irio umuciarire na gutamure izikos no we wira wake ri wira wake wa hinya muno ri ni gukoma nawe na ndakoma nawe ati tondu hau we agukenie hau we ekenie tondu we agutuire ni ta sex toy yani we kwa atumia mahikite micii but they are sex toys mundu se kothagia ta sex toys gutire attachment ikoragwo hau yani mundu cikaraga atiriri ndakinya mucii we niki murugite niki yani mundu cio ti muthuri thiini wa nyumba no anyita point yakwa ti muthuri thiini wa nyumba so urakora atiriri atumia ingi ni maikarite ihiko-ini but they are single ni muthenya ndabangire kuma ndamuhurire thimu tauni ngimwa muthuri ugacererwo ni wira kundu kuria nduragwira ni ngathie ri muthenya ni ukinyire akija ko gicagi kana kukana ki ngimwa tu kundu tare ni ngathie gicagi no ya ndugwiraga ati ni ngathie gwetha ikeno ndiona ta ihinda rikinyite hindi ndira murugo ni ngomborete nyumba ngari ha ngagura mikondoro ngagura meko ngatwara kuu ngagura irio ngatwara kuu so ni njikarite hau ni na ni ugo wana thakira na ni ngithaka kandi ciakwa wega ihinda riakwa ria kwiriria rigikinya agana athie wira ri agicia ni itheru agitukirwo agioka tha iria agiokaga tha thita akiuria kinja ndi haja uhingure ngimuri githi ndikwirire we ukete ne to guthimura kuiguria ngiti ni thire in fact jigua aguthirwo ni coku no ahunjietire muthenya uyu ngiraimaga nginya nyumba ati mahoere manjitie ku na maho ngira ngai we ni we mwathani we ni we ngai ati ndinatiga mucii wakwa na njira ya uturika ndikwira he na mutumia ucio ni mwaganu ma ni ndikorera muthenya umwe oka kanjira atiriri ni muthuri wakwa wa eranji kindiraita ndaigwa murio ukarigo ni ndui ndiki araita ndarigo ndiki aitaga riu ndathia imwe ri ngiuma haha ngithie kundu gwita Greenspan we andu makwa kumeta kwa pastor Jena Julius ngikora kwina seminar muthenya umwe ni ndagiginya nie muno ngikinya ni ndakinyira mutumia ucio ngimwa nie ri ndenda unjokerio undu uyu nikiki atumia maitaga ni ndaita aya akinjira atiriri mundu ni abati uria ndarire ri ni ndiaire wire ni we no ri mutikarite ugu mutumia ungi akinjira atiriri tambe uthie muthenya umwe we wirore urute ngucio the urugame gicicio-ini uguo wirore ngimuria kai ndeo na njiki atia na ni ngiui akinja ndui uthie urugame gicicio-ini uguo wirore winyite uguo nyondo ucoke we ki uguo wigwe ka we no we feel ngimura mauti maundu marere ningi wanja kunyingiriria asa we nduri we menya mwiri waku nginya ni kuwe ubati kuhutio kana ni kubati gukenerera na we ndukoragwo wi so hindi wikarite uguo uthie ukire gicicio-ini uguo wirore we hutio wigwe handu hau ingihute no njigwe thithi riu hakiri ciaku we no cieheretie ati we gukorwo ati we ndureciria ati wika urecia mwina mundu haria ndathire ngira muthuri wakwa ria nderwa kinja uyu atandia nikwambia vizuri mutumia oi tene sex yake ne ngugiri tondu nawe ndukiri ati wa ira ri ona gutiari raithi urute kathurwa ri gothe kwa andu mahana ta ni kwengerwo mwe gaga stage gaka tondu njiragwo ni huragwo hebura ndahure ki kana ga stage gake no ati rio tiga matumura gatamba haca ni tiga ga oka keno ngihitio ngikora gatagati urigo ni na karora mundu ahetagira ndamba utige kora wi mwiki riu no nai uguo niguo kengagirwo mwe gutiari huthu kuruta ati mutumia yanga kumithurwari undu wa keri andu matiari atheru mundu ati mundu ni angienjiro gikonju cia mundu tienjaga ri kuguo na ici ngikwenja gutiakire ki gutienja riu kuu ni uthio fieke na ringo kiroraga kuria rigera ndonire enough is enough ndi ndaikaria ngikiriria ngiona na ndoro no aroka muci mami ni aramu support ni ndereka atia nie ne ndirikanaga wega ndamukorie mukoyo ni ndathite ngathondekwa njuiri
ngimwitia mbeca cia irio akinenge ngimwira ndina gatate ndina kiama ndirathi kuruta ngiruta kiama na hindo ni ndariaga mbeca ndarigiriria kongo-ini ndamutigire githeri rikome na murwe ndathie Nairobi miaka iyo ucio twiko ni twaumano koru gicoka ndakorire ni move on na ngiambiria na mbere na maica makwa riu kiriko kia mbere giathiririo uguo giakwa kia mbere